Ciumia igĩrĩ thutha wa President William Ruto gũtongoria igongona rĩrĩa kambuni ya gũthondeka soda ya Coca-Cola yarutire kĩĩranĩro gĩa kũigithia birioni 23 gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu ũrũgamĩrĩri wayo ugĩte atĩ waya kũhũndũra itanya rĩayo wona watho wa kĩgĩna wakinyanĩra ũrĩa ũtariĩ kũrũmĩrĩra rĩendekithia rĩa kũgathĩkĩra cuba cia mĩnyore iria ciumaga nja wa bũrũri igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10%. This levy will increase the cost of doing business. We are seeing the cost of packaging for CSDs or carbonated soft drinks to the tune of 80%. And for the water, the Keringet that is in front of me here, the cost will increase by 53%. Kambuni cia motungata ma thimũ na ũkinyanĩria wa nenda onacio no cing'ethanire na rĩendekithia rĩa kuongerera igoti rĩa motungata macio kuma gĩcunjĩ gĩa 15 nginya 20%. Amemba a ngwatanĩro ya kambuni ici makiuga atĩ motungata ma thimũ na ma nenda hatarĩ nganja maya kũritũhĩra Akenya aingĩ. Bunge-inĩ ya bũrũri abunge nĩ mahĩtũkĩtie ndereti ya bajeti ya mwaka ũkĩte wa thirikari ĩrĩa ĩgũtirĩrĩrwo nĩ watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũnganĩrio mawoni ma mũingĩ. We are burning midnight oil to complete the processes ahead of us. Yesterday members left here almost at midnight because we are trying to do justice to our country insofar as processing the supplementary estimates, the budget estimates for 24-25, the division of revenue bill, and all those associated motions, Honorable Speaker. Kũringana na bajeti ĩno ya ciringi trilioni 4, ofisi ya president ĩthukĩirwo ciringi birioni 5.1, ya mũnini wake ĩkaheo ciringi birioni 4.8, nayo ya nyabara wa ndudu ya maminista ĩthukĩirwo ciringi birioni 1.1. Bunge ya bũrũri ĩkũheo ciringi birioni 44.5, naruo rũhonge rwa igoti rũiganĩre na ciringi birioni 24.6. Rũhonge rwa gĩthomo nĩruo rwamũkĩrĩte igai rĩrĩa rĩnene mũno rĩa bajeti ĩno, rũrũmĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Rũhonge rwa barabara rũthukĩirwo birioni 199, borithi birioni 110, mbirarũ ciringi birioni 173, na maũndũ ma nja wa bũrũri mahetwo birioni 23. EACC ĩkũiganĩra na ciringi birioni 4, maabitha a ũgacerũ maikie mondo birioni 46, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ aheo birioni 4, nayo komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩbange mĩtaratara yayo na ithabu rĩa ciringi birioni 3.7. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.